mbunge ndaigo gukirwo riu ni bora 10 ni kana bora 10 kana ni 10 bora tukwariria macio oria tuguthii na mbere na Kiririmbi. Njitagwo Francis Gachuri, karibuni sana thiini wa Kiririmbi kio muthi. Njoke ni koretwo na kiumia kiega, andu mari guku na maundu ni mega biu. KJ kada yaku makuria ndagurite kuhana atia? Kwagerete muno na nigwenda ndehe rukuruniaru muno rwa mutumia twendete muno wetagwo Evangelist Wairimu Nelson, akoragwo na Faith Evangelist Ministries kundu twatindo muthe na munene wa bururi His Excellency the President oima kou ni eguthomaga kuona ni tukwaria icio oroko ni ungumania. Wakeri njuge congratulations ya mwanya muno kuri mheshimiwa Kimani wa Icung'wa, umuthe amukiirwo wega muno kwao agika Thanksgiving ya kumacokeria ngatho. Ungeririkana niwe urari mheshimiwa wa wiki bururi mugima uthurwo atari na mpinzani thini wa githurano kiria girathirire, na ndina ngo nyingi muno makiria cia aikaria ndaguriti mandumire manjira umuthi tuke tucire kana nima kwi mumbunge uraheirwo ciringi 10,000 kwendia kihoto. No kai ona ukiaragia cia 10 ni tukwenda ukurora kana wina koi no ni tukurora baadaye. Akiri karibu sana. Asante sana. We muhutie kindu ni undu wa 10 bora. Ndatura banje terere mundu agitwa mheshimiwa Kaije na mheshimiwa Icung'wa. No ni matwira tukiuma ni tukuonana nao. Ara ni thini wa launch ciao nigetha macine Jessiceni. Na ni ndona ta kamoka melody wega muno we. Ndina rukurunia muno kuma kundu gwitagwa Banana kwa muthuri witagwa Paul Gikebe ithe wa Wambui. Ni andumite na rukurunia muno na kanjira atiriri ona marauga bora uhai tondu bara makinyanite na bururi wa thirikari ya Kenya and especially bunge citu na weji na ungumaniro thiini wa bururi witu. Kenyans ni maraigo matiganeirio muno mundu urora ba Kenyans hope no president tondu niwe at least miari yake omuthi kuria uma thiini wa FEM ni tugirwe aba Kenyans hope nene muno na ithu twamwira atiriri Mr President ono watiganirwo ni bunge watiganirwo ni mheshimiwa Kaije na mheshimiwa Icung'wa na aria mangi twathurire kuma Mount Kenya region amenyage andu aria mamuthurire tondu ti mheshimiwa Icung'wa muthurire aika na ti Kaije wa muthurire aika na ti MPs wa Mount Kenya region mamuthurire aika athurire ni andu ma Mount Kenya region maramwira tuko pamoja. Nitukwariria directio gitonga thanga karibu sana. Dona mwega ni o mundu hakuhe na mumbunge ni undu wa 10 bora no tukere Muliganio iragwo ritha kiumia giki Kenya makoretwo na wirigiriro kana na hope ni undu uria at least uria kurodekana ihonge cia bururi irarwa na ungumania as much as kuri na issues mutaratara uria marahuthira at least Uhuru nake ni umite haria aroragia munataka nifanye nini jameni at least gwiciria ni ateithiririo ni handshake ni aronio uria agirirwo gukorwa agika na ngurehere rukurumu muno kuma hari mwalimu gwitwo Veronica wa kuria JM Kariuki na kuria JM Kariuki High School kuria Naikuru na muthuri ungi witagwo Manase Buthia wari mwalimu witu kuria Kiangoma Secondary School kuria kana Mukuru-ini Boys. Na tukiheaga mheshimiwa Icung'wa congratulations ni undu wa kiria ni undu wa homecoming in the spirit now ya kiria ya transparency ni gukwenda gutwirio andu aria angi mamubingaga uria mekire na kiria giagiririe. Karibu sana mheshimiwa Icung'wa. Thank you muno Gachuri. I'm back. You're back. I'm back. Kiraima na mani nikuga ndacokire kuma kuria LA nikidogo I'm back. Karibu sana. Na thank you na ona ndi mutume na ngo nyingi muno ni andu agicagi gitu gia Gikambura haria haitu Shauri na muno he muthuri wa haria Kanyethi witagwo ithe wa Bobby kana Kihia wa kanitha wa PCA kuria Kikuyu Township ekunjirite ane ruku literally na kunjirite uthii ungiriria wakiri na ruru ikia kanua kiaria kuwe na munyaka ndamwira rukuona waigua egwiciragia tutana ingira he handu ingiikia kanua ati tondu rume ruru rwake no ruthecirwo ni ngaracu ekuneterwe na ngaracu nigetha atige guthukia na njira gitonga atiriri tondu gitonga ni anjie kubacia we mbokire riu ni ndira mundu gwitwo gitonga ri no igua kiuga ati President Uhuru Kenyatta aronererio ni handshake. President Uhuru Kenyatta resolve yake akorwa na ungumania ti hingo yanjiriria kiria gikite ni ati riu ena support
nginya ya ciega iria ingĩ cia thirikari ciaremetwo nĩ kũruta wĩra ũcio. Ũririkana hingo ũkĩũria mnataka nifanye nini? EACC magoti matiamũteithagĩrĩria na no rĩu magoti nĩ mokĩrire, EACC DCI nĩ mokĩrĩte na makahota kũmũteithĩrĩria kũrũa na ungumania. Reke tũcoke ndereti-inĩ o koguo nĩ amenya ti handshake icio ciao. Reke tũcoke ndereti-inĩ o ndaiguire nginya baba ũcio akiuga atĩ nĩwe ũrateithia. Reke twambĩrĩrie mũthenya wa Aramithi-rĩ kũrĩa bunge, na nĩ ũkũririkana twĩna kanini kega ha mũthenya wa Kiumia nĩ twamwĩrire atĩ riboti yake yahota gũkonio Nganga Mbute ĩgiĩ maũndũ ma cukari, na noguo kwahanĩkire mũthenya wa Aramithi. Kanini ima kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ acakaĩte mũno, kamba ũthikĩrĩrie ũrĩa ekugaga. Ambunge ona gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wathikagĩrĩria nĩkĩ tũrathoma, gũtirĩ ona ũmwe warorire document yakwa nĩkĩ yarĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgũthe ngundi yake yanda. Ũndũ wa gĩconoko kĩnene One gĩconoko kĩu-rĩ kĩerĩkanaga atĩ andũ ambunge maringagwo ngundi ya nda mũndũ gakũmi na ũrĩa woneka tena kaũritũ mũno-rĩ akanengerwo 20 kana 30, na ambunge amwe nĩ marauga nĩ mageretie kũhakwo. Tathikĩrĩria terĩ ũguo makiuga ũrĩa gwahanaga. Because Honorable Fatuma Gedi wanted to bribe me with the Kenya shillings, 10,000 shillings. I asked her whether she was out of her senses. Besha irare kuona iko intelligently. Tuiro hakwa kugo no intelligently. Mebungana ni moe. Intelligent KJ. Na kuona ni moe na andũ nĩ monire thendi kĩhĩtũka. Bunge ndĩagĩcamba mũno. Mũthenya ũyũ ona niĩ ndiatanyaga gũkorwo wĩ mũthenya mũnene ũguo. Ndarĩ na kaũndũ kavata na niĩ na andũ a Dagoretti mũthenya ũcio, na ngĩethana na chairman wa budget committee thĩinĩ wa bunge akĩnjĩra handũ arĩ gwake ofici-inĩ tũthiĩ tũrĩanĩre ranji, na mũndũ ũcio ti ũngĩ tiga Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa. Hena maũndũ twekĩrĩte budget-inĩ ndendaga anjĩre harĩa makinyĩtie nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrĩria andũ a Dagoretti maũndũ twamerĩire. Ndathiĩ kũrĩa twarĩkia na Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, no njuge niĩ ndĩna alibi tondũ twoimanire nake tukĩingĩra bunge direct. Ngĩingĩra bunge niĩ nĩ ndorithio nĩ andũ aingĩ mũno manjũragia what is the mood of the house, na alibi wakwa haha tondũ o mũndũ ndamũcokagĩria kiugo gĩkĩ ngamwĩra we wĩ mũthure nĩ andũ akwanyu na wĩna conscience yaku, wĩna thamiri yaku, that is the mood of the house. Na ngĩthiĩ ngĩikara thĩ ngĩeterera debate yũke ĩcirwo. Ici cia gũtuĩka atĩ andũ nĩ mathecagwo kĩndũ kana nĩ maheagwo indo ndacokire gũcigua leta, na niĩ no nyende kũmenyithĩrĩria mĩario yothe ĩroiga atĩ he mũmbunge ũngĩrĩhwo ciringi 10,000 atĩ nĩguo endie hakiri ciake, na kũngĩkorwo ũguo nĩ gwĩkĩkĩte nĩ ithitanga inene mũno makĩria harĩ bunge ya Kenya. Ũũ atĩ ti kaũndũ ga kuoywo na kaũndũ ga gũtheka kana ge kaũndũ ka jokes. Nĩ ũndũ very serious atĩ gũtirĩ hingo kĩhoto kĩa mũmbunge kĩngĩendio ciringi 10,000. No njugĩte ũguo nĩ ngwenda amenyithie andũ atĩ institutions ici ciathondekirwo nĩ katiba ya Kenya, tondũ ona bunge ĩno ĩtũire kuo ũrĩa ĩrokire njerũ nĩ ũrĩa ĩthondeketwo nĩ katiba ya Kenya. Institutions itiagĩrĩirwo kũmenyithĩrĩrio the wholesome atĩ mũndũ ageka blanket condemnation of an institution, tondũ mũngĩgũithia ihonge cia thirikari kĩrĩa gĩtigaraga nĩ anake. Ũguo tũkĩaria nĩ twambei tũmenye nĩma kwĩ mbeca iraheanagwo bunge. Wa kerĩ, angĩkorwo he mbeca iraheanagwo nĩ tũmenye nũ ũcio ũraciheanaga na nũ ũraheirwo mbeca, tondũ ithuothe tũtingĩkũmbwo ta marigũ ũtuĩke ambunge othe maragũragwo ciringi. Atĩrĩrĩ wakiri, ndereti ĩno ona tondũ KJ araiga atĩ ndonire andũ makĩheo mbeca atena alibi. No ndereti ĩno ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ aingĩ mũno nĩ maramĩarĩrĩria na andũ matikenetio nĩ ũrĩa ambunge mekire mũthenya wa Aramithi. Reke tuge na kĩthũngũ na kĩrĩa gĩtagwo it is shameful, it is disgracing, it is awful, it is smelly. Kuona atĩ thirikari ya rũhonge rwa thirikari rwĩtwo parliament no generate to that level ya kwaga 10,000. Ona
tuge ati pengine matioire even the mere suspicion ati ni mheshimiwa Icung'wa ni aroya 10,000 mheshimiwa Kaijai ni aroya 10,000 kana ari yangi ni maroya ciringi 10,000 should not be there niki tondu gatiba ka contemplate kana geciriti kana kathugundite guthuraga mundu wina kindu kitagwa wigiririki integrity ati ta mumbugio stona agitwira boni erirwe ni approach ni mheshimiwa mwakuma na kuria northeastern akiuga I cannot receive ko mere suspicion should not even be there itegero no kuthini wa bunge ndauga atiriri ithwe tugwitikia uria twiritwe nginya speaker we mwene ni araugire ku investigate na tutikwenda ario na miario peke yake atwikage kindu gitagwa PR ni tukwenda real actions tondu gutigituika ati mundu ria egwitwo mubunge na ni wabetwo igiriki wa gwika kindu gitagwa oversight na oversight no ikana kindu thini wa article 10 itagwa transparency and accountability ni ara compromise na ciringi 10,000 we have sold our souls atirere mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ndereti ino ona tondu hihi andu mahota kumioya na njira huthu no uigiriki wa bunge na abunge niguo uri ratiri-ini tondu inyu ni nyu maitho na matu ma mwananchi kuria bunge na maundu megi uhuthiri wa mbeca ta budget yo nene urathondekire agikorwo nyu mutingikihokwo na kurairikana ati murarihwo 10,000 bururi ndwagithira bururi no guthira ngithira gacuriti uhoro wa itheru ona ngwenda kuga uguo mheshimiwa Kaijai arauga na wakiri ti abunge ni andu aria mara represent ni abunge na ni uhoro ngikorwo wa giconoko na wathoni muno kungituika ate kwe mubunge ungigurwo na 10,000 to tiwe uragurwo ni andu aria mamuthurite makamutuma amariririe maragurwo kana marendio thogora wa mbere ni wega twari uhoro uyu uri uguo Kaijai auga ni matware nake lancha wa yothe wa vici gwakwa tugicira twarikia gucira ona ndamwirire ni nyuma na statement ingwenda guthikuria ni tumagare gwe kindu thaa 8 na ndagika 40 uguo tugikira bara tugithie tukiingira bunge ithweri mbere yo gacuri unjetekerie ngucokie mbere ndi America ni twaritie na muheshimiwa kanini kega na korwe haha no uge kana makana tima ndarikia kuona report iyo na ngemwira muheshimiwa report iyo yaku ne kugwa na ti yake ona ni mahetia kanini akira bururi ate report yakwa report yo ti yake ni report ya kamite ya bunge na ni report ya members aria mari kamite-ini yothe na ni report ya bunge yothe na nikio yandikagwo yuke icirirwo ni bunge yothe bunge itikanirie nayo kaneregane nayo nie ni ndahete kanini mbere ya muthenya ucio ndi America kana ni kwari mbeca kana gutari gacurire twambe turanie report ino iraregirwo ni bunge niki tondu yo ika kwi kiwango itakinyitie na nigukwenda ngwehe itumi ithatu ciatumire njire kanini report yo yake ni kugwa kana report ya kamite icio ciere ni kugwa ngimwira wa mbere na wakirie haha ni muira gwe watho wetagwo Fair Administration of Actions Act Administration of Actions Fair Administration of something Act ati ndungikondemwo kana ndungiohwo utathikiriirio mawatho maria aya mawakiri metaga rules of natural justice ati ndingikuoha gacuri itaguthikiriirie riria ndathomire ngiona mundu gwitwo Bet uri orari waziri wa agriculture ekiritwo hau na ngiuria muheshimiwa ngimuria muheshimiwa ndarora minute cia mucemanio yanyu ri mutietire mundu uretwo Bet kuguo ndathikiriirio mwacoka mwamukondem atia atathikiriirio ngimutwara mbere ngimuria ni wa condemn mundu gwitwo cabinet secretary Henry Rotich wa treasury wa mukondem ni gukorwo ni ekirire jute waiver yo tiro Rotich wekirire na ritwa riake Rotich ekirire cabinet secretary pursuant ya resolution ya cabinet ya chitwo ni president Uhuru Kenyatta na cabinet yothe gaikare thega cire kauga he gitumia ukona jute waiver ya gatatu ngimwira he watho wetagwo State Corporations Act uria uthondekete all state corporations no kauga state corporation kana parastatus ciothe cia thirikari ta Kenya Bureau of Standards ni body corporate ciena capacity ya guthitana kana guthitwo na no cina mahetia no kinyukirio makinya koguo ukiuga cabinet secretary gwitwo Adan Mohamed akuwe mehia ma Kenya Bureau of Standards kanini ne morire njira ya wira na ngimwira ngukurifa kwe report itakunyihira ithathatu cia Public Investments Committee
niä ndandäkire ndä vice chair wa public investment committee tukira principal secretaries na cabinet secretaries metheme kana meherere ko interfere na day to day management ya parastatal itomisio reke ndeki hau Gachuri kwere atiriri kinyire hau tondenda tuke hau tondu kiuria kiria ndenda twambe tu deal nakio kana twambe tukiariririe mundu gwitwo gitonga ni riri muthenya wa kiumia ni ukuririkana twari hana kanini na tukimwira kana mukimwira na ona ndona nginya ona thikiriria ona eroreri thino wa Twitter na ona SMS makimwira riboti yo yaku no ekagwa ni undu wake tondu andu magakorwo makigeria kugitira aria mugwetete niguo kwa hali ona ndiacoketie ciuria iria matumetwo wira undu umwe ni twari haha muthenya ungi na hindi twaragia uhoro wa kiria ungumania thiini wa parliament na muheshimiwa KJ na Icũng'wa magitetera muno no riu haria tukinyite ni atiriri issue ti kana ni kuri ungumania kana ni kurahakano issue ni atiriri kurahakano mbeca cigana it's unanimous tondu ona Icũng'wa riria araririe parliament araugire andu mathire go test tigo test not testing augire ni go test ni gucama ni mathire go chama na mwire gitumi gia ku which is ni kuimpura ya atiriri ona ya thembekire atia ni marumire kanyamu mwena uyu ungi naguo ni marauga atia marauga ni mathire so what is the debatable here now the debate is ni pesa cigana ciekire atia muheshimiwa KJ akiuga ari na arabai yo yake ringi ni conflicted tondu ringi no ringi no mabangite ki maundu maya tondu andu aria ni kuri andu maragwetwo aria magayaga kiondo uhoro wa kuga ati nyamu ino report ino ya kiria ya kanini kega ati yari jiganiru ri mundu gwetwo Willibet ti kuga ti guthitangwa titangirwo ndatwikire ndakondemirwo no mogire eto ni makwenda ma investigate ni maugite mogite na they should they na ha report de mogire makwenda meketa mathuthurio and yari na time limit ringi ni maremirwo ringi no ko ni kwagagire guka there were probably reasons iria ciakiria gwikata gucoka kuga ati cabinet secretary ati ndangikuwa murigo ati tondu ni decision ya cabinet ri uguo ni kuga ati now they have a free hand ya gwikoria makwenda ati tondu unless no ndokiuga tondu mogatiriri ati it was a gazette ati already is not responsible gazette notice iria ingi cia waiva iria ingi heanagwo cia cukari kana cia indo iria ingi itiheanagwo based on time iheanagwo based on the quantities kiuria kiria kimwe kiroragia atiriri why was these gazette notices ciaheanirwo ita go specify ni cukari kiwango kiigana why were they open ended ati mundu no arehe cukari kiu nikio kiuria kimwe kiria kingi ni atiriri gazette notice iria ingi ya keri iria ya heririe cukari kiria date ikirehe mweri September no October extension igikinya October nginya December ni hari kicunje kuma August 31st August nginya 4th October gutari ki cukari wokire na dwari na hedio gutiari kiria dwetikiritio ni gazette notice iriku so kamite ya kadini kiega nimwe ira submitted ko gati andu aria marehire cukari kahinda-ini kauri between 31st August between 1st September na 4th October mekete marihire goti riu kiria kingituma gutwike ati kamite parliament ni ate ciro uyu wothe ati ni undu wa mundu gwitwo Willibet ri magekire amendment meherie bet kwari na ugumani meherie no matingete uria gwiragwo ati they cannot throw away the baby with the bad water Gachuri ta Kenya bendeki kama ni kwa mheshimiwa Icũng'wa auga atiriri report ya kanini kego na diary comprehensive na nda muri muthenya twacemanitie na kinyi wa kirindi muthenya wa tondu ariri akodemire company some of the companies akodemirwo they were never had na principle shuga katire principle cia fairness article 47 every party must be given an opportunity to be heard no nginyo thikirirwe cira wako ona mawaziri koko kwari na ungumania maita meri kwari na ungumania rwekikire thiini wa committee nigetha marete and comprehensive report na ungumania wa bunge thiini na mundu akodemagwo we waga kubeana kanyamu ndukonde ugakodemwa wane na kanyamu ugatuika condemned kanini kega ni aturire atiri muthenya aba we company ciaretire cukari in bulk
cia ureteka cia kuoga na matipas no report yake tiratwira atiriri cukari ucio what happened to it na wathire ku koko kuthi gutwarira members of parliament report as raw as it was ona mone kwenda go put parliament in a precarious situation. Haya, precarious situation ni uraigo horo wayo ri ni horu ndona kanya mwaka ni precarious tondu nake karo aranjira ati no mwaka twambe tuthie report ya wendia kidogo nigetha tucoke no ti cukari ni bro